ite Inoro FM neitaherero ryo menyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro Mogene motare Inoro Miaraho. Kamiti ya IEBC kuga nĩ kwarĩ na ciĩko cia kũhaka ikia kura hĩndĩ ithurano nini iria ciĩrĩga. Senator Mtata kũruta mũkana wa gũthitanga thirikari akĩenda ĩhotomio kwendia shares ciayo cia kambuni ya Safaricom, na thirikari ya Naikuru nĩ yambĩkĩte mwako wa thibitarĩ kũrĩa mwena wa Salga gĩcigo-inĩ kĩa Rongai. We need to some people call super agents. We need to find a dictionary definition of super agents, what these super agents are. Yeah, we have super agents. Most of them were sitting members of parliament or senior politicians in the position. In the year reported in the annual report, the Commission actively investigated 838 files and completed 229 files on corruption and economic crime and 56 files. Sisi kama vijana wa Salga amepatia vijana kazi. Hata juzi tuliona hapa Salga governor anafanya kazi. Tunakuomba uendeleze hii kazi. Hata wenyeji wa Mosop ward wote Rongai wana feel kabisa kweli tuko na mama wa county na da mugwanja cia miaraho mukira ngeithi ciakwa na ngunyite ugeni metha-inĩ itu ya mohoro guku ni gwa ceceni hakuhi nawe Inoro FM na maya nĩ mutuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka bũrũri-inĩ IEBC Erastus Edung'e Thekon nĩ akomithĩtie ambunge amwe hamwe na ateti a mũng'ethanĩro nĩ gũthoga ithurano nini iria ciĩrĩga mũthia-inĩ wa mweri mũthiru. Thekon oigĩte ateti acio metuaga agent a ciama ĩndĩ muoroto wao warĩ kũhaka ikia kura na kũhũthĩra ikundi cia mbeũ njĩthĩ gũthararia mĩhang'o ya ithurano icio. When these people show up in a small polling station in Nyansiongo, Kerenyo, or somewhere, they overrun the polling station because they will come in accompanied by their so-called supporters, who is another category of super agents, but they are not the face of it. And we saw that had a very disruptive impact on the manner in which the polling was progressing. Because we opened our polling stations early in the morning at 6. By around 10, 11, when these super agents show up with their bunch of supporters, making noise and all that show of might and strength, then it disrupts the manner in which the peace around our polling station. Ihinda-inĩ rĩu akinyĩrĩirie kuga ata kamĩtĩ nĩ meheanĩte gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũkahota kuoya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Eranĩire gũkang'ethanĩra na njama oro ciothe ingĩthoga wagĩrĩru wa ithurano icio. Sometimes I wonder what value. Kama umepiga kampeni yako vizuri, unajua wewe kabisa unajipiga kifua, you are going, you are popular. Why do you want to look to harass our presiding officers and returning officers? You want to secure an illegitimate victory. Then unasema that you are a leader. And the manner in which you secured your victory is questionable. So there were those attempts. And me, I will not mince my words. And it's high time political actors learn. Where is the chairman of PPLC? Yes, my friend Misati. Train your people that to steal election in this country is an impossibility. These returning officers here can confirm to you, even observers, honest observers will tell you, the media that witnessed these by-elections, it's impossible. Ukipewa shilingi 1,500 utapata kura wapi ya kuweka kwa box na utawekelea wapi mbele ya all these cameras and eyes? It is an impossibility. So let us get that clear. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ndamathia ya ungumania bũrũri-inĩ EACC yugĩte nĩ ĩhotete gũcokia indo cia mũigana wa ciringi birioni 3.4 harĩ macira 27 marĩa ihotanĩte igoti-inĩ. Riboti-inĩ yao ya mwaka wa 2024-2025 mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo Mũthikabu David Oginde oigĩte mahandĩte macira ma kũiyũkia indo cia makĩria ma ciringi birioni 4.8. Amwe na ũguo oigĩte maramũkĩrire riboti cia
ungumania 4,000 na 143 kuria mahotete guthurima na kuyukia ciiko 1,846. Oho igite macira 213 ma wici wa indo cia muingi mari magoti-ini kuria 58 marikitie gutuithanio, 33 makanyitikana na mahitia na 15 magathengerio thitango guku 16 EACC igathengia thitango ni undu wa kwaga wira kuria magoti-ini. In the year reported in the annual report, the Commission actively investigated 838 files and completed 229 files on corruption and economic crime and 56 files on violation of Chapter 6 of the Constitution and layer accordingly. Under proactive investigation, there were 14 proactive investigation files that were completed with an estimated loss averted amounting to 16.5 billion. Integrity tests were done and they were 166 across various government agencies. Cases that were before court, 213 criminal cases were finalized, of which 54 cases were finalized in court, resulting into 33 convictions, 16 acquittals and 6 withdrawals. The conviction rate as estimated stands at Ni ripoti ya mwandiki witu Jathani Kamau. Seneta wa Busia Okia Okoitio Mtata ni arutite mukana wa guthitanga thirikari akenda irugamio kwendia shares ciayo cia kambuni ya ukinyaniria ya Safaricom. Mtata orotete minister wa kigina John Badi akiuga ni orahitiria thirikari ni gutindikiriria thoguri ya wendia wa share icio. Kumbuka hata kura zetu zinatumika kwenye mtandao za Safaricom. M-Pesa inakimbia kwenye Safaricom. Hata hii mambo ya SHA na SHIF inaendeshwa na Safaricom. Na hiyo data yote iko kwenye Safaricom. So kama serikali haitakuwa na sauti ya kucontrol hiyo kampuni, itakuwaje kama ikiwa kwa mikono ya mzungu? Itabidi tuishie mahakamani kwa sababu tunaona hata bunge naona vile wameitime imekuja wakati ambapo bunge yuko kwenye likizo na vitu kama hizo. So itabidi tukimbie mahakamani hivi karibuni na tuweze kutafuta order za kuzuia hiyo privatization kufanyika. Hiyo ni fikira za fisi ambayo imeona damu. Hata kama mawe imepakwa damu itameza hiyo mawe. Na hiyo ndio mambo waziri anataka kutuambia. Ni kwa nini mzungu atake kununua Safaricom kama haina manufaa? Tumewahi kujiuliza hilo. Na mbona pesa mingi hivyo? Akiaria tauni ya Busia hamwe na ugo ni uritia Kenya kweyumiria na kuregana na mubango ucio wa thirikari. Thirikari itanyite kwendia shares ciayo iria ni gicunjĩ gĩa 15 harĩ 100 kuri kambuni ya ukinyaniria ya Vodacom kuma bũrũri-inĩ wa Afrika ya Mũhuro. Mimi ningependa kuona serikali ikinyakua share zaidi, ikichukua Safaricom iwe rasilimali ya kitaifa kabisa. Lakini vile wanataka kuiuza, itabidi tupambane, na mimi naomba wananchi wenzangu tujitokeze, vile tulijitokeza kupinga Adani, tujitokeze kwenye bunge, kwenye civil society, kwenye makanisa, tupinge ili jambo ili tuweze kukomboa hii kampuni ambayo ni ya muhimu sana kwenye Jamhuri ya Kenya. Shesheni hakuhe nawe. Ikereka ria 98 ria mashindano ma nyĩmbo mathukuru-inĩ ma secondary riratirihwo ũmũthĩ kũrĩa mwena wa Eldoret kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mashindano macio makoretwo magĩtabanĩrio thukuru-inĩ wa Irĩtu wa Moi na kũgucĩrĩria magana ma arutwo kuuma icigo-inĩ ngũrani cia bũrũri. Mũnini wa President Professor Abraham Kithure Kindiki nĩ wahumbĩte riri mashindano macio akĩrũgamĩrĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Tũthiĩ thukuru-inĩ ũcio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Salume Mũrugi tumenyithio uria maundu mahiana. Ngatho Ng'ang'a wa Njoroge na uranyamukira imwe kwa imwe kuma cukuru-inĩ wa Airĩtu wa Moi Girls gũkũ Eldoret county-inĩ ya Uasin Gishu, kuria itena ria 98 ria mashindano ma nyĩmbo marathiĩ na mbere cukuru-inĩ ũyũ, na marĩa manjĩrĩirie kiumia kĩu kĩrathirire. Atongoria matiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũnini wa President Kithure Kindiki nĩ amwe arĩa mekirĩtie cukuru-inĩ ũyũ nĩguo kwĩrorera mashindano maya. Kindiki nĩ omanĩte thutha na atongoria angĩ arĩa nĩ hamwe na magavana oro hamwe na atongoria angĩ kuma thirikari-inĩ ya bũrũri.
Kindiki nĩerĩgĩrĩirwo kũhutĩrĩria bata wa macindano maya ta atongoria arĩa makoretwo magĩkinyia thukuru-inĩ ũyũ kwĩrorera kiumia kĩu kĩrathirire, arĩa marakoretwo makiuga atĩ macindano maya ũrĩa marehete ndũrĩrĩ itiganĩte hamwe na no mateithĩrĩrie harĩ kũrehe thayũ gũkũ bũrũri-inĩ, na ningĩ nĩ mateithĩrĩirie andũ gũkorwo magĩthoma ũndũire wa ndũrĩrĩ ingĩ iria maikaranagia nacio. Angĩongerera tu nĩ atĩ ikundi kuma kaunti 22 kuma icigo itiganĩte bũrũri-inĩ nĩo maranyita itemi macindano-inĩ maya. Gũkinyĩria rĩu tũtingĩhota kuga kana ũteti nĩ gũkorwo ũkĩyumĩria rĩrĩa Kindiki agũkorwo akĩruta ndũmĩrĩri yake, mũno gũkĩririkanwo atĩ kaunti ĩno nĩ kũrĩa President William Ruto aumĩte na atĩ nĩ anyitagwo mbaru na njĩra nene nĩ aikari a kaunti ĩno. Nĩ ngũthiĩ na mbere kũhũra kambĩ thukuru-inĩ ũyũ nĩgetha ngorwo ngĩrehera mũthikĩrĩria witũ mĩario kana ndũmĩrĩri ya Kindiki oro hamwe na atongoria arĩa marĩ thukuru-inĩ ũyũ. Kuma gũkũ thukuru-inĩ wa Moi Girls kaunti-inĩ ya Uasin Gishu gĩtagwo Salome Murugi. Nĩ ngatho Salome Murugi tũmũrĩkia ũteti kũrĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makomithĩtie aruna ao mohoro-inĩ wa mũng'ethanĩro arĩa maramakuruhania kũrutithania wĩra na thirikari ĩno ya gatano makĩaria kanitha-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Thika. Atongoria morĩtie kũgĩa na itĩo gatagatĩ-inĩ ka atongoria mwaho wa mũng'ethanĩro na mathengia mwĩkũanĩro. Marauga muoroto wao nĩ gũthengia thirikari ya Kenya Kwanza wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 2027 ĩndĩti gwĩkuruhania na mũcene ũtarĩ na mwerekera ya mwandĩki witũ Moses Ngige aratumenyithia. Matongoretio ni George Mara, atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee maugĩte nĩ maragĩrwo itĩo nĩ atongoria a ciama ingĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa waya kwenyenya ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. No mũndũ ũcio ũrenda gũtwĩta marĩtwa macio maratwĩta ndagacoke gũtwĩta ũguo. Ithuĩ twĩre andũ a Jubilee na tũrenda gwaka mũciĩ witũ nĩguo na inyuĩ tũkĩmwarĩria tũkĩmwĩra mũcoke muone gwa gũcoka. Wĩra ũcio tũrutaga na andũ othe me haha na Njeri nĩ ũmwe witũ. Ithuĩ tũrĩ a kĩama kĩa Jubilee na tutigacoka gwĩtwo kanyamũ kau tũretwo Ready Wheelbarrow. Ithuĩ tũrĩ a kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Uhuru wa Kenyatta na twĩna candidate witũ retwo Fred Matiang'i. Maugĩte ũũ marĩ kanitha-inĩ ũmwe Thika. Mũhunjia David Ngari akĩũria a Kenya kwagaga gũtua matua mao na marakara ĩndĩ magathurana kũringana na cioneki cia atongoria. Atongoria tauga kila mtu auze sera zake kama venye our senior ametu advice o mũndũ endie sera ciake na turore nũ wĩna sera iria njega, si ndio hivyo? Na tukiona mtu akona sera mzuri tunasimama na yeye, si ndio? Saa hii hapana siasa ya chuki. Tulipigana siasa ya chuki tukachaguana na amukusikiza venye watu walikuwa wanasema wote, lakini all the time listen this side and this side. Ate tugithie haria ballot-inĩ tutigathie na emotion tukarora mũtongoria na wĩra ũrĩa arutĩte. Ateti makĩũrio kũhunjia na kũiga thayũ rĩrĩa marahũra kambĩini ciao. Tũrei mũno tũkĩaria twĩ mbere ya andũ to no twarie kiugo hihi kĩrakarie ngoro yaku kana kĩreheria ũrĩa ũngĩ, no tũmenye ithuĩ twĩrĩa gũkũ Thika na tũtiraima gũkũ Thika na tũgũkũra twĩ brother na sister gũkũ mĩaka mĩingĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre kũrĩa Naikuru kũrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yambĩkĩte mwako wa thibitarĩ ya gĩkĩro kĩa level 4 kambĩ-inĩ ya wonjoria ya Salga gĩcigo-inĩ kĩa Rongai. Nĩ thibitarĩ ũtanyĩtwo gũtungatĩra mũingĩ wa icigo cia Rongai na Moro ũrĩa ũrathiaga kũmatha motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Mwako wa thibitarĩ ũcio ũrĩ gĩcunjĩ kĩa 85 harĩ igana kũrĩa ũgunĩte mbeũ njĩthĩ mwena ũcio na mĩeke ya mawĩra. Robert Wamaina arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Waki wa thibitarĩ ũyũ wa Salga uthiĩte na mbere na kũnyita thing'a gũkũ aruti wĩra tabarĩra-inĩ ĩno ya ũkũria ũgĩkuruhania makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ igana kĩa aruti wĩra nĩ mbeũ njĩthĩ kuma wodi-inĩ ĩno ya Mosop arĩa njemanĩtie nao mwaka-inĩ ũyũ magĩtarĩria. Mpaka hapa mahali imefika almost 45%. Kwanza imesaidia sana wakaaji hapa kwa sababu hao watu wanafanya kazi hapa ni watu wa hapa, na tunatumaini project ikiisha itainua uchumi ya Salga, na niseme governor anafanya kwa sababu hii shamba
ilinunuliwa 2006 mpaka leo ndio governor anakuja kujenga. So serikali kadhaa imepita, lakini governor alisema paka nitajenga hii level 4 katika Rongai. Tafarira eno ya thirikari ya kaunti ya Nakuru igikungwirwo na njira nene ne muingi kuria ithukiirwo kimanjika kia milioni makiria ma 200 gukinyaniria waki uyu. Kwa majina mimi ni Hezron na mimi ni mkaaji wa hapa Salga. Faidika na hii project ya Madam Governor imetusaidia sana hapa wakaaji wa hapa Salga kwa mahitaji ya kimaisha na kila siku. Kwa majina naitwa Geoffrey Kipkorir Chepkony, mimi ni mkaaji wa Salga town. Tunashukuru Governor Salkiga kwa hii project, na tukipata mwingine kama hii tena tunaendelea kwa kazi. Ni thibitari tanyitwo guthingicagira muingi wa gicigo bunge kia Rongai na makiria aria magurarira mitino-ini ya barabara nene ya kuma Nakuru guthie mwena wa Eldoret. Waki uyu ugiuka riri nayo barabara nene tanyitwo kwararamio ni thirikari nene ndeto iria itanyitwo na kwadandura wingi wa andu tauni-ini ino ya Salga. Sisi kama vijana wa Salga amepatia vijana kazi. Hata juzi tuliona hapa Salga governor anafanya kazi. Tunakuomba uendeleze hii kazi. Hata wenyeji wa Mosop ward wote Rongai wana feel kabisa kweli tuko na mama wa county na handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Salga gicigo-ini bunge kia Rongai kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Thaa mugwanja iraitukia ndagika 17 riboti ni atuigira mohoro maitu ma ithaa riri ni ngunduka na matemo wona ciahanda thaa 8 njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa ria kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM ni tukureheire changamkia Christmas promotion. Ni turakuhe mweke wa kwihotanira mbeca baribari wona waihuria ciuria huthu makiria. Kwina ciringi 10,000 hari o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makiria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwina kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2 hash. Wihurie ciuria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igukuire meciria thaka na wigirĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Maya nĩ mambura na mendaga mũndũ kwĩbarĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njiguaga ũkĩrwo don't overindulge. Nĩ mwena ũrĩkũ hihi? Ndigũkũhitha, wahota gũkorwo wĩ mũndũ kuagwo na gĩtĩo mũno, wĩke mahĩtia mamwe tu ta magũkorwo kĩnyua, ũgatuĩkaga kanabu, ũtuĩkage nĩ wohingĩrĩirie maĩ mĩtaro-inĩ. Ũthaka waku na gĩtĩo gĩaku wacirindĩra o hau. Utheru na uthaka ni undu wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu murathime,
mundu murani mena girumeka. Ni o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. We wĩra-inĩ, we wabici-inĩ, we mũgũnda, we biacara-inĩ, we ngari-inĩ, we nduthi-inĩ, we petrol station-inĩ, we thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Ngai akũrathime na gwĩka maũndũ mega. Karibu sana, na nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria nĩ Dithemba, nĩ thigũkũ. Tarĩu ona ũngĩambia gwĩka mathabu nĩ gũkora atĩ Christmas twatigia ndiko 17 na mwaka mwerũ watigia ndiko 23 wa 2026 oigire. Na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ akwendete. Ũhana atĩa, ũtũire atĩa kuma kwĩrĩga na ira kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ? Weekend yaku ĩrahanaga atĩa? Yakwa ĩrarĩ njega? Na Ngai arogathanio nĩ nathire kanitha-inĩ na nĩ ũrahunjĩirio na ũraririkanio na ũhoro wa Mwathani na gũikara ta ũrĩa Mwathani endaga, ona mũno mũno kũmwĩhoka na kũmwĩtĩkia gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marathiĩ na mbere. Na nĩnjũĩ no mũrahoire, mũrahoera mbura, mũrahoera maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre ona bũrũri ona ningĩ nĩ njũĩ Ngai no akũmenyerera na gwĩkĩte maũndũ mega. Na niĩ ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ tondũ ndoima haha mũthenya wa ira ndĩrathire gwĩka commissioning Rutania Church School kũrĩa PCA Mutero ĩ Karen West Parish kwa Reverend David Ngige, na ageithĩke mũno na session na ashirika othe ona toguo ningĩ nginya arimũ a Church School arĩa othe tũraingĩririe wĩra, ona tũrahunjĩrio nĩ Jeremy wega mũno makĩria kũreka ũtheri witũ ũtũtherere na kamwana kau Ngai akarathime na ageke maũndũ mega na gakũra gagatuĩka ndungata ya Ngai yo biũ o mũno mũno makĩria. Ndacoka ndĩraima hau nĩ tũraĩ na mũcemanio wa macambĩki a Blessed and Favored na makĩrathimwo mũno matongoretio nĩ chairman wa Oboro Power Pipeline na Mary Waithera secretary, Olivia Kevas treasurer, na othe Pius Njoro wa Gĩturu, othe arĩa tũrarĩ nao, mũndũ wothe ũrarĩ hau wa Pastor Agnes wa kũrĩa Huruma, wothe ona arĩa menja wa bũrũri na mũratũmĩte ndũmĩrĩri cianyu cia apologies. Ngai aromũrathima ona arĩa othe marathima gĩũkaga, na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na kwĩhoka Mwathani na gũteithania, na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega, mũrathimwo mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe. Na ndĩragĩcoka ndĩraumagara ndĩragĩthiĩ kũrĩa Lewis Kiserian kũnyitanĩra na family ya Gladys Wambui kana nyina wa Mũmbi, nĩ tondũ nĩ ahurũkĩtio nĩ Mwathani, na Ngai agĩthiĩ na mbere na kũhe family ĩyo thayũ yothe na kũmakinyĩria wega wake na kũmonekanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe, nĩ tondũ Ngai nĩ arĩ tha. Rĩu family ya Gladys Wambui wa Kamau kana nyina wa Mũmbi, mũgĩe na thayũ. Ithe wa Mũmbi mũmĩrĩrio nĩ Mwathani ona ciana ciaku, hena Mũmbi, hena Magi Nyathirũ kana Magi wa Sanchez ona mũndũ gwĩtwo Samika na Radio nĩguo tũmwĩta, kana family yothe na macenirwo na nyina wa Mũmbi ona rĩa metainwo family yothe. Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe thayũ na nyina wa Mũmbi athiĩ na mbere na kũhurũka. Ora nĩ kũragĩcemanio kũrĩa Lewisa mũciĩ gwa ithe wa Mũmbi Kiserian, ona kũrĩa Mathanja ona toguo ningĩ magakĩhurũkio mũthenya wa Tuesday ya next week mweri 16 kũrĩa kwao Mathanja, na akĩhurũkio oro nyina wa Mũmbi na family wegie na thayũ. Na onawe ingĩkwĩra ũgwete nĩ ũkiuga maũndũ marĩa ũrakoretwo namo, na Ngai arokũririkana na arokuonekanĩra na thiĩ na mbere na gũtũwonekanĩra. Thaa 7:28 gũkũ nĩ kwa Inoro.
na by the way toro Christmas ne kuereirie changamkia Christine okete no ni undu muhuthu muno ni tondu ni bia uragia nacio karia thiguku wega kuitukira kumenya Inoro Bio rathie thimu-ini yaku kahinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash warikio karumirira makinya shiringi 10,000 50 irao na hena mundu urainukirie shiringi 100 besha fari ugwitwa Anthony Karani Kabugi na ni undu ucio na changamkia Chris Daitha kwa mutagithe miaka 18 ni tukienega telefone BCLB license number 0000297 Shesheni hakuena Autogethie na mbere ona dalili ya mbura ni ironeka na ni kura na tuthi na mbere na kwihoka mwathani na gwitikia mwathani maundu-ini mari mothe na kumwihoka na kumwenda na ni wega kwirathagira na kurathagira kiumia giaku na kurathagira muthenya waku na kuwikiraga hinya na kuyumagiriria na kuhuthagira kiugo kia Ngai gukigweta maundu ona maria Ngai atwiriire ni aratuga mwatha ni ajereire ira thimo nyingi ndihokaga kiugo giake muoyo wakwa wothe tariu Daudi ononete maundu na iundu ni akinyire handu akimenya ndangihotera we mwene onawe maundu na iundu ni mokaga na ni matukorana ni matukorete na tukarigwo ni atia na tukorwo ni hinya ona tukarigwo tukwambia naku na Daudi akiuga the Lord is my shepherd Jehova niwe muriithi wakwa Bwana ni mchungaji wangu sitapungukiwa kitu Jehova niwe muriithi wakwa ate ndire kindu ingiaga no ne gutwira na guturirikania atiriri muriithi no wira uria arutaga muriithi wira wake ni gutongoria ni kuonereria njira muriithi ni atigagirira kiu arareithia ni kiahuna ni giikara wega gitineka maundu maria matagiriire okorwo ni mahia arareithia matinathie kuria kwene ucio niguo wira wa muriithi ni ati na ni kugitira guoka nyamu guoka nginya nduba Ngai no atoranagiria mahio macio kugerera wirutaniri wa muriithi no gitiru uguo niguo Jehova atwikaga ati ni atutongoragia ni atugitagira ona to uguo ningi ni atuheaga kiria giothe turiagaga o kiria magaga we aka mahena riria kwaritũhana kwarũra ri ririkanaga thaburi ya 23 mweri wa mbere Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ikiaga undu umwe koiga mwathani ndongoragia ndongorie mwathani Jesu ndimugendi werũ-inĩ ndimuhũthũ mwene hinya nyitana guoko gwaku ukera mwathani agutongorie ona ningi ukamwira mwathani ngitira mwathani menyerera mwathani ndwirira ngoro ya inama wahatiririka worwo ni hinya werwo maundu waigirirwo maundu wakinya muico ukera mwathani ngitira mwathani ndwirira mwathani umenyerere mwathani hotanira ukamwira mwathani ngitira ona to uguo ningi ni njagite ndi na ibata riri na riri ni bataire maundu maya na maya mwathani he tondu wi muriithi mwega mwathani ndirabatara uteithio waku heaga he maya na maya njikira maya na maya iguru ria wira wakwa iguru ria family yakwa iguru ria muturire wakwa iguru ria mawira makwa iguru ria arata akwa iguru ria muturire mwathani twamwira aturiithie ni okaga na agaturithia na agatuhotanira na rio ritwa ria mwathani Ngai witu rirogocwo tukiina rurwa bedi ndungu tarora kana tiguo Grace Muthoni na James Bogua Esther Nathira Sagal Ririan Bacha sandi sana haria hothe uri niguo niho ndehaga mabata makwa oh hallelujah na mabata makwange iturura amundu no gagioni niona ingi gwitano rimu ni uyu agukanjokeria na ugi
rĩrĩa ngurarĩire mbara-inĩ cia mũtũrĩre ũyũ ndoka harĩwe nĩ ũnũmbũyagia irondoko hano gakĩrĩrĩria kũhe thayũ ngiuma hau honetie guothe guothe tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya ingĩriganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa we warutire Kalivari-inĩ guonye ndũre muoyo ndagĩrĩirwo nĩ gũkua we ũkĩng'ũra na thakame meria mothe ũgĩkuua ithenya rĩakwa tarora tarora ũtugi waku ũrĩa ũnyingĩhĩire tarora tarora nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩũgegagia ngoro yakwa mũthenya nĩkũrigĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũno tarora tarora hohone nĩũgegagia ngoro yakwa o mũthenya etagwo Ben Ndung'u mĩtambo-inĩ ya Inooro FM Charles Mũrago wa Kanja ũgeithĩke mũno na ũrathimwo mũno makĩria asante sana na toguo ningĩ na marĩ wa iria-inĩ kaga tũrarĩ nake Iramĩrũ wa Ithera Mwangi Peris John Karanja Buraki Samuel Maina Mataiga asante sana na mũndũ gwĩtwo ani washa gwĩke Anita Gal kĩrĩma thogono-inĩ ndamuona nake tũgĩthiĩ na mbere na kanitha ũyũ wa kũrĩkĩria na nginya mũndũ gwĩtwo Amaria Kanjĩra kũrĩa Gĩtiha gwa Kariũki no kanitha wa kũrĩkĩria Amaria athekagia mũno aratwĩraga we arutaga wĩra wa gũteng'erania na rũhuho atĩ nĩ mũtwarithia wa bodaboda wa maharĩa Gĩthũngũri rĩu agakĩnjĩra ngeithie Mĩrĩ wa Ithera Olivia Kevas na Mbũrũ wa Pipeline wa marĩ wa iria-inĩ Kagarari nĩ njamba ya bata mũno makĩria Rechoje Ngari kũrĩa Iraq Baghdadi thekio mũno makĩria na Irija Ngari nĩ ndamuona asante sana tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia matheru
na kwihoka mwathani na kumwitikia na kumwira aturirikane atumenyerere na atuonekanire maundu-ini mari mothe. Guku ni kwa Inoro mucie naguo no tuginotana na tondu Christmas ni gikuhiriirie kuria gwa Changamkia na Chris ndukae kuhitukwo ni tondu ni *236 *236 ugakorwo gicokia ciuria cia Inoro thiguku karia na githii kitigatha kwa mutagithie me 18 kihitukie na telefoni BCLB license number 0000297 na turia utondu ni thiguku ri ithe wagibanga kumagara guthie kundu gutiganite kwirorera kundu gutiganite bururi-ini nja wa bururi ndwaririe View Travel ni kana mahurire thimu kana mandikire WhatsApp message 0703 254 makubangire maundu na nikio ithuothe turoiga View Travel, moments that matters, memories that last. Oh yes. Ni nagutangiria gwikire gukwira tugithi na mbere na kwira mwathani tarora wone utugi waku uria unyigiheire no ria mwathani ukoretwo wi mwihokeku ni wega riria tuorwo ni hinya riria twatiririka riria twahinyiririka riria twarigwo ni atia riria muturire waturigithia ni wega kumenya hinya witu ndukuma kuri andu hinya witu ndukuma kuri aria ona tuturanagia naguo hinya witu ona ndukuma ringi na ringi kuri kiria turia na kiria tunyuaga hinya witu umaga kwi mwathani. Paulo agikinya handu ni maundu marionete na maundu maria mari kuo na maundu maria makoretwo kuo na ringi ona akageria na akagigua hatiririka muno na akiurwo ni hinya akiririkana thiri no ino imwe na nio ndirenda gukuheria Filipinya muhari wa 13 ati ni hotaga gwika maundu mothe na undu wake ucio uheaga hinya. Kwe maundu wambiririe makarema, kwe maundu makurituhire, kwe maundu urarigwo kumaroria nako ukurutia nako guguthii atia na ni urarigwo atiriri guguikara atia na maundu maitu ni marituhire. No ndakwira hinya waku ndukuma kuri we mwene na ukuma gwe Kristo kugerera mwathani ni ugutoria na ni ugutobora maundu-ini mari mothe riria gwe kuritu tariu kwina arutwo wa university imwe mareka igeranio ndoka kumwira uhotani wanyu kumana na kwe mwathani ukiruta wira na nditirie koraga andu wira-ini ni ukuhota gutoria ni tondu wa mwathani ni kurwara ni ukuhona ni tondu wa mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kurwa ni hinya ni ugutoria ni tondu kwi Ngai uturaga muoyo. Riu gwe kurituri uga Jesu niwe hinya wakwa uga mwathani niwe hinya wakwa mwathani niwe kuhotithia no mwire oke muturanagie nake haria mamenyanite kana tiguo Jeni Muthoni tukamukira hinya roho ka iguru itu muhaci Jeremia Themendu mofaya ndirakenire ni gukuona geithaniria kuria Kayore Central na Zavashino mene ndamuona Miringo iri wa Kive Mirithuo asanti sana.
tukamukira hinya na roho agia iguru riaku maundu macio makuremete kwi Ngai uhotaga na niamekaga thiini wa ritwa ria Jesu na tiguo Fred Ribon asante sana aya tuthiete wega na mbere na shosho wa ruhiu asante sana no kaja de gatho ndira ikinyirie ngeithi kuri your sister Mrs. Kiaraho asante sana George Wazipa asante sana ubarikiwe jaba makutano ni ndakuona thekio muno makiria asante sana ona admiro kingoina utwiro thia mukawa wa pareo Nairobi Tomboya mageitheke muno makiria tukamukira hinya rohoka iguru ritwa ria tumenyanite na mwathani no tugie na hinya ona niki ujetekerie nyomereria family ya Habati Karithi Macharia kana Muisiraeli uria hurukite na Muisiraeli pore sana kuri family no yothe mutumia wake Peragia Muthoni kana Muthoni wa Muisiraeli kana Peragia pore sana ciana Macharia Jadi Livrin Jerry Jomaina na Erimaina poreni sana ama ciana irwo nao Manase Rogua Rojoni Mwangi na Benjamin Kuvaino we Beni sana Masenyabura poreni na Togu Katasio Karithi na Taju Waweru poreni sana na ni ati Muisiraeli agathikwo muthenya wa rucio mweri kenda akarutwo ke Yurivaro acoke athikwo rucio kuria gwake Matunda Village Kakuzi Murang'a County na rohuruko horo Habati Karithi Macharia kana Muisiraeli na ni agiothe maracaka mwomererio ne mwathani ema Mwangi ni ndakuona God bless you magi wa Kamuno magishiro wa Kamuno Eldoret asante sana na Ngai agathwo maundu-ine mari mothe na ikiro-ine ciothe ona mutungatiri ugwetwo Janet Boa wa Reverend Janet Boa ni wa kuria PCA Wendo Parish kuma Januari athi kuria Jororoko kuria iria-ine Presbytery kegeitheke muno no geithania kuria Naikuru asante sana James Bogwa ni ndakuona na Jacinta Mogo na nguririkanie tugithie na mbere na kanithoyo no wega uririkane kuria kwa we go nego kuona wigererekine matereva thomithie matereva meno menyo magatigana wakinya kuri urathie na riu ni ate kugira na app ya Wigo guthie hari ha Play Store kana App Store ume download kana wandike SMS kiugo Wigo kuri kuri 20425 kiotoreiga Wigo let's go na urikana ndogatigwo na thwa kuria gwa view sasa ni tondu maundu ni mega ku riu kwina besha ukerora ifidi na uthio miruria ura nyita na toguo ningi ni ati ona besha vari ngiri 50 o muthenya ngiri ingi ne ngiri magana matano kiumia nakio kiria kinene muno ni kia milioni 2 na ni ati ni undu muhuthu muno ni tondu paybill number ni 724 account number ni namba yaku ya thimu shiki 50.60 wirorere ifidi nyingi muno miaka yaku yongerereke na ni ati ni hitukie nega telefoni BCLB license number 0000276 Shesheni hakuhe nawe Iva Mushemi ni ndakuona geithika geithania kuria South B ona Denu Vivad God bless you na urathimwo ni mwathani tugithie na mbere na kanitha uyu ni ati riria gwikuritwo na kwarura tiga kuhiwa kuya ikinyo riothe tiga kuhiwa kwaria tiga kuhiwa kuga no rugamo uguo no menye Jehova ni we Ngai otoria thaburi ya 46 mohari wa 10 yugaga ate tigani mumenyene ni Ngai ni kuria muri ni kumenya mwathani ona gwikoritu gatagati-ini kaihukanio na maundu maria marathie na mbere Ngai ari ogite-ini gatagati-ini ka mathina maria mekuo Ngai ari ogite-ini andu akumaka na guthagathaga we abahumuke uikerie na ni ati wihorerie na wihorere ngoro yaku ihorere na yeterere mwathani no mere maundu rugamayo uguo menya ndina Ngai munene gukira mathina maya ndinamo na nigetha Ngai agukire nigetha Ngai akuonekanire nigetha Ngai agutoranirie mathina maria muragia andu ayothe me mitambo-ini haria hothe mari na mwareria thiini wa ritwa ria Jesu ndamwira atiri tiganai nao Ngai ari ogite-ini na ni aroka kumaruirira in Jesus name. Merry Christmas. Huyu ni waja Ejidia sauti risikika nama kilio kingi na maomborezi Raheli akiwariria watoto wake asinje akanyamazishwa kwa kuwa hawapo. Thank you Susan Maina. Midhamo wadudu. Tazama malaika wa Mungu akanena na Yusufu, usiwe
wa mkeo, mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Litimie neno lililonenwa na nabii akisema, bikira chukue mimba naye atazaa mwana, aokoe watu wote, na jina lake ataitwa Imanueli, Mungu pamoja na sisi, Bwana wetu siku zote. Sana na wale mamajuzi, alighadhabika sana akawaamuru watu wake, nendeni mkawaue watoto wote wa kiume wenye miaka 2 na hata waliopungua. Sauti ilisikika, Roma kilio kingi na maombolezi mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Yusufu, Mariamu na mtoto wenu shikeni njia, ni heri mkaishi kule nchi ya Israeli. Wamekufa wote walioitafuta roho yake, litimie neno lililonenwa na nabii akisema. Sauti ilisikika, Roma kilio kingi na maombolezi mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Pande za uko Galilaya, mji unaoitwa Nazareti uko Galilaya, ndipo lilipotimia lile neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema mambo haya. Sauti ilisikika, Roma kilio kingi na maombolezi mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Shesheni ya kuendelea na dugata ya Ngai wa Mungu. Tazama, malaika wa Mungu akanena na Yusufu, usihofu kumchukua Mariamu kuwa mkeo, mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Litimie neno lililonenwa na nabii akisema, bikira chukue mimba naye atazaa mwana, aokoe watu wote, na jina lake ataitwa Imanueli, Mungu pamoja na sisi, Bwana wetu siku zote. Na maana tidhero Raheli akimaridia watoto wake asije akafarijiwa kwa kuwa hawapo. Mugabone waikuekire Rama uhoro wa mwana vi Jeremia kinyanire warakeria kirira na kigi ndino ni hindi ria Herode athanite ciana ciothe aria mena miaka 2 ciana ke gucoka nathi moragwo aigua muthamaki ne muciare no gia njata merwo macokere njireo makiumirirwo ni muraiga na makigirio na magikahanio. Mwathani arotuteithia. Merry Christmas aria hothe ori ona irari wa mugone ndakuona mutungatiri Stephen Maina RCW irari wa Moro, James Washiro wa Mungetho, wa Boy wa Jijo acio Kimau ashiriko the apizie Mirimani Chachi Moro na JM Mege wa Mirima Totari. Asante sana. Tabitha Mwaniki ona enda kuona na Caroline Wangari tuthie
tuthiete wega tugatwarana wega kanitha ni wa kurikiria ngetwa bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa mwiro ni honokete Jesu ni mwathani na gutangire uguo reke ngwira ingire gukwira na Ngai arogathwo maundu-ini mari mothe na mbarario maundu-ini mari mothe nyetekeria riu ngorwo ngikuhoera miaraho eno yo muthi nitugugutia tukugoca tukwambararie Ngai ni gutwenda gutuiga muoyo gutumenyerera ona guturumbuia na gutuma tukorwo tuo nitukuherana tumbure mehia maitu turekere no tuthambie na thakame ya gatume riu tu moko-ini maku mwathani Ngai turirie mbura nitwaguthaitha tuonekanire mahinda maya mathigo kung'endo citu miturire itu mawira maitu biashara citu meikarire itu micii itu family citu hiko citu aria matari ciana marathime nacio aria mena cio ikurekia ndagwo niwe na andu atumia aria ritu mohoke wega na mature na ciana iture riu mwathani arwaru othe mahoni aria mena kiana maithori momiririe mwathani Ngai ririkana na meja wa bururi kana bururi witu no tongoria waguo tuteithie mwathani Ngai twigomania muturire turihe mathire turihwo mathire turihane mwathani tugutungata turumbuia aria angi gatagata-ini ka maundu mothe mahinda maya mathigo ku tumenyerere mwathani ni tugweteire ni tukwihokete no atwaria na watumirira tondu we niwe muriithi witu tutire kindu turiagaga Ngai waria mari muoyo muigwathana mutugi na tondu ni turihota gwika maundu mothe na maria maturema na undu wa hinya uria tuheagwo niwe na toguo atwira ati mathina na maundu maria mariukaga maritu mwathani tugagucuthiriria tugakwihoka ni tondu we niwe Ngai gituhingirie na macio mahinge miture-ini itu na miture-ini ya yothe me mitambo-ini riu tukiingira thiguku tukiingira na mwaka mweru twetiganiria moko-ini maku uturathime ithuothe ona silent listeners ona Inoro rirathime na aria makuhaine na rira ndungata yaku ndukahetuke ni ngubataire honokia aria matahonokete na manokete maturie kiono kanitha waku urikana na ndungata ciaku na ashirika na andu aku othe omeke maundu mega thengio mwathani ugituigua na ugituhingiria ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho amen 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 thondeka njira mwathani Ngai ni aguthondeka njira nigetha ndoka ngwe kirathimo Ngai ni aguthondeka njira aria hatari na njira enike oti wa mothe yegutuika mudongoria ni aguthia nyitite guoko Ngai ni aguthondeka njira aria hatari na njira na riu hari na rithe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai ucio thondekaga njira aromuthondekera njira haria hatari aromuthie mbere ya mutongoria mumenyerere amugitire na murangire na mwe hinya mwe ogima mwega wa mwiri na uingi wa matuku riu ona thiguku-ini ona mwaka ukite na miturire-ini yanyu kuri utuku na kuri muthenya na riu thayu wa Ngai uria utangimenyeka uria utari uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu na kuo nigetha menye mwathani onake muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai ithe na kia Muriu na kia Roho Mutheru ikaranie na inyue kigie na inyue gituranie na inyue riu na hingo ciothe o nginya tene na tene amen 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 jetagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira shalom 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 na ni ati ng'ang'a wa Njoroge ni eguka ikihanda thaa 8 na nigetha guthomere mohoro ma Inoro o miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na Joy wa Macharia ndumwe na Jomo wa Nyathira ni meguka na nigetha makorwo makiihuria miaraho eno ya umuthi ugia na kiumia kiega kirathime mwathani akumenyerere agutongorie na aguterebe na ikare nawe na thie nawe na twarane nawe o nginya tene na tene. Karibu sana Jomo. Thank you so much Dugata. Ndire na uru Ngai muturu wa muiru neguo ndakena ni gukuona brother ona ndakena ni gukuona na kigo giaku gia turathima Ngai arogathwo jago ni njiguaga Ngai arogathwo jago we ndukoneke kwagwo no kuo kwa kuoneka yes the same thing ino nyende kuoneka very ogotungana Nebukadnezar ore ria ganyeki
sisi tuakinya na maguta maku mehinya reke ngwire ndukigana riri na mwathani reke Ngai oneke we wago serious yes haya Ngai nĩakĩonekenie njago yes that is good Ngai onekenie njago yes ona kwambetie gwetha gwĩka research haha ũguo nĩ haheka wĩtima kawitima nĩ njeki nyambie kũrĩa rĩu ona ũrĩkĩtie kũihũrio ũkurume mũturi maguta maku mehinya muno na wahota kuga ũndũ kũhinge tondũ nĩ wacenjia mwarĩrie na mũgenderere ndũkũrĩa nyeki good one rĩu no tũgwĩtire nebu tondũ twarĩkia tuge nebu kanitha tweherie kanideza asante kwa rote wikendi irahana gatia wikendi yako irarĩ fiti o wega neguo ndatinda kũrĩa gwitũ Nduberi neguo Saturday Saturday Karunga Nduberi he mũthuri twathiĩte gũtwara nĩ ũndũ wa ũthoni wake neguo ira ndakibera haha tũrĩ na rũcinĩ ndĩracoka Nduberi ĩyo neguo ndĩrathiĩ mĩgũta ũguo neguo ndageithia aciari neguo na arata neguo tinio rĩu neguo kama kawaida kama dawa hatirĩ ũndũ ũngĩ thigũkũ tũbangĩire atĩa thigũkũ Ngai mbere na mahoya maingĩ na hau nda nginya wagwo tondũ rĩu rĩ mũndũ arĩa kĩre mũndũ ethwe harĩa gwĩkinyĩra mũndũ arĩa mũringa etiga gũthũkia mũndũ ethwe harĩa gũkinya nĩamenya harĩa mũndũ arĩa mũringa wathira kĩnĩ gĩkũũ kĩhithe ndige kũbaria takĩa na mahinda mega asante daddy asante good one mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mbũrũka irĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Thaa inyanya cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makũmithĩtie aruna ao mohoro-inĩ wa mũgethanĩro arĩa maramakuruhania na kũrutithania wĩra na thirikari ya gatano ya Kenya Kwanza makĩria kanitha-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Thika. Atongoria morĩtie kũgĩa na itĩo gatagatĩ-inĩ ka atongoria mwaho wa mũgethanĩro na mathengia mwĩkũwanĩro. Marauga muoroto wao nĩ gũgathengia thirikari ya Kenya Kwanza wathani-inĩ mwaka-inĩ wa 2027 ĩndĩ ti gwĩkuruhania na mũciani ũtarĩ na mwerekera ta ũrĩa mwandĩki witũ Moses Ngigi aratũmenyithia. Matongoretio ni George Mara, atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee maugĩte nĩ maragĩrwo itĩo nĩ atongoria a ciama ingĩ mwaho-inĩ wa mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa waya kwenyenya ũrũmwe wa mũng'ethanĩro. No mũndũ ũcio ũrenda gũtwĩta marĩtwa macio maratwĩta ndagacoke gũtwĩta ũguo. Ithuĩ twĩre andũ a Jubilee na tũrenda gwaka mũciĩ witũ nĩguo na inyuĩ tũkĩmwarĩria tũkĩmwĩra mũcoke muone gwa gũcoka. Wĩra ũcio tũrutaga na andũ othe me haha na Njeri nĩ ũmwe witũ. Ithuĩ tũrĩ a kĩama kĩa Jubilee na tũtigacoke gwĩtwo kanyamũ kau tũretwo Rendi Wheelbarrow. Ithuĩ tũrĩ a kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩtongoretio nĩ Uhuru wa Kenyatta na twĩna candidate witũ ũretwo Fred Matiang'i. Maugĩte ũũ marĩ kanitha-inĩ ũmwe Thika. Mũhunjia David Ngari akĩũria a Kenya kwagaga gũtua matua mao na marakara ĩndĩ magathurana kũringana na cioneki cia atongoria. Otogo toga kila mtu auze sera zake kama venye our senior ametu advice o mundu endie sera ciake
na turore no wina sera iria njega, si ndio hivyo? Na tukiona mtu akona sera mzuri tunasimama na yeye, si ndio? Saa hii hapana siasa ya chuki. Tulipigana siasa ya chuki tukachaguana, na amukusikiza venye watu walikuwa wanasema wote, lakini all the time listen this side and this side. Ate tugithie haria ballot-ini tutigathie na emotion, tukarora mutongoria na wira uria arutite. Ateti makiurio kuhunjia na kuiga thayo riria marahura kampeni ciao. Torei muno tukiaria twi mbere ya andu, to no twarie kiugo hihi kirakarie ngoro yaku kana kireheria uria ungi, no tumenye ithuĩ twĩrĩ a gũkũthĩka na tũtiraima gũkũthĩka na tũgũkũra twĩ brother na sister gũkũ mĩaka mĩingĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngĩgĩ. Gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari gĩa Family Rock nĩ kĩrahĩte umithio wakĩo mbara-inĩ ya njohi na ndawa cia kũrebia. Arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu moigĩte nĩ mahotete gũteithia andũ 400 gũtiga ũhũthĩri wa ndogo icio na kũgarũra mũtũrĩre wao. Gĩkundi kĩu gĩkoretwo gĩgĩthiũrũrũka kaunti-inĩ cia Mount Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na muoroto wa gũtigĩrĩra ũrĩu nĩ wahuka kuma kũrĩa Naivasha. Ngĩgĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 2 kuma rĩrĩa gĩkundi gĩkĩ gĩa Family Rock kĩambĩrĩirie, andũ arĩa mĩtũrĩre yao ĩgarũrũkĩte kũhĩtũkĩra mũbango wa kũnyitwo guoko na gũkinyũkithio makinya ma gũteithĩrĩrio gũtiga ũnyui mũkĩrũku wa njohi na ndawa cia kũrebia mahũthĩkĩte ta kĩonereria kũrĩ mũingĩ ũrĩa wĩyumĩrĩtie gĩa kuonania atĩ ona arĩa matarĩ marahota kuma mũtondo-inĩ ũcio no magarũrũke mangĩnyitwo guoko ũrĩa kwagĩrĩire na mĩtũrĩre yao ĩtuĩke ya bata. Nĩtuge niĩ ndĩ pioneer ya ũhoro wa andũ arĩa metĩkĩrire thutha wa gũtuĩka rehabilitated kumbũra, because tiganio mũthĩ andũ mararia mũno ũhoro wa kuga ndanyuĩte drugs. Kaida kage karare andũ matiraragia nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo anonymous, alcoholic anonymous na narcotic anonymous. But nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa bũrũri-inĩ nĩ twĩkĩte gũkĩra na kumbũra mũtũrĩre witũ, at least tũhũthĩre example citũ nĩgetha tũteithie andũ angĩ. Niĩ ndatũraga ndĩmĩnyuaga, ndatũraga gucagia bangi icio, ndawa cia kũrebia. Rĩu niĩ nĩkĩo ndaigire reke hũthĩke ta gĩcicio kũrĩ andũ acio niĩ ndahũthagĩra nĩgetha ndeithie arĩa. Ũguo niĩ nĩ maroraga makona mbica ciakwa cia tene na ndahanaga na ũrĩa rĩu hana rĩu. Ũguo nĩ koretwo ngĩteithia andũ aingĩ mũno na ruka through kuona ũrĩa ndahanaga na ũrĩa rĩu ndariĩ. Gũkinyĩria rĩu andũ 400 nĩo mahotete gũkinyũkithio makinya macio ma gũteithĩrĩrio gũtiga njohi, makamũkĩra ũrigiti o ũndũ ũmwe na mathomo ma kũmateithĩrĩria kwĩyohorania na macegera macio ma ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga magĩkinyĩra andũ aya 400 na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Famĩlĩ 4,000 nĩcio ihutĩtio na njĩra ingĩ itiganĩte. Ona wakinyĩra famĩlĩ ĩmwe rĩ, mũndũ ũmwe rĩ wa famĩlĩ ĩyo rĩ, mũndũ ũcio athiaga agateithia famĩlĩ yothe. Koguo nĩ kuga angĩkorwo tũkinyĩrĩte andũ ta 1,000 rĩ, nĩ kuga nĩ andũ igana hau thutha, yani makuĩte andũ igana. Tondũ angĩkorwo tuge mũndũ ũmwe ũkinyĩrĩtwo tuge nĩ ithe wa famĩlĩ ĩyo rĩ, ĩ ciana ciake na kana mũtumia wake kana tukiona cousins ciake, tondu uhoro uyu uthiaga waheo mundu umwe, mundu ucio nake akahunjia kuri andu aya angi. Ngai atuhete kioneki kingi gĩa kuga tondu andu aya mangiaririo maria nini maretwo na tunini matambĩrĩirie kunyua njohi na maundu macio mataratuĩka addicted, andu acio matingĩrĩ hau marĩ umuthi. Koguo nĩ twambĩrĩirie ĩngĩretwo be bold, break the cycle ya teenagers na ciana nini, kumabundithia madhara ma njohi, madhara ma ndawa cia kũrebia ciĩkage atĩa mũtũrĩre-inĩ waku, igũthũkia kĩoneki gĩaku atĩa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Thaa 8 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ ngũndũka na matumo mangĩ wona ciahanda thaa 9. Njĩtagwo